twathi kuhura mubira wa githina koguo turona thina ucio na mwigatho ucio wakuga no nginya andu macinde ukarumirirwo ni undu ucio wa gutuika president ndaragitira aria me mung'ethaniro-ini na we mwene ni oyu wega ari mung'ethaniro-ini tauri ndakwira ringi ndakwira riria president yari deputy president maita maria athire thiini wa Mount Kenya ndiui kana ni igire record no ndina mama akwiriirie kiru 500 kana makoro makwiriirie maita 1000 maita maria athire thiini wa Mount Kenya na ndigwiciria tiga hindi yo ya Keno na Uhuru akirakara muno ndigwiciria gwi kungi mathire magikoraniria na maundu maria marakoranirio muthi na juge na digeto tribe na makijita no wega we okaga Mount Kenya tuwi wega timu Mount Kenya na akamukirwo na agetikirio igire kumwe nginya aigire riko na igire nginya bedroom citu ndondu uria twagitite mundu uyu mundu uria marahura ni mundu witu wa Mount Kenya uthiete mucie gwake na akahuro kaunti ya Nyeri niyo kaunti ya Gachagua agathi kuhurirwo mucie na itanya ria kuonania ati riu uri atendetwo kwao na andu aya mareka ugu ni maregire ko ni mamuatakire muthenya uri ari Karatina gwiciona kwa kungiari kwegega tondu kiu ni kiharo etete andu kiharo no tondu moi naguo muingi ni ukugitira Gachagua na matingitikira gwika uguo nikio wonire riu Karatina gwake na andu aingi no mageterera guthio kanitha mwithiini mune akavinga meku marorete o mutungatiri metereire ithomo gutiri mundu ureciria undu ungi riu kuma akimenya ni kwa wa ututhurana koguo ni kieha kuonania ndari areka atia aragagitangatha undu ucio ni ukuritie wori atiriri kana ni wega makanitha makiuge twambe tutigane na ateti yagikorwo haria moka no guthuka ri riu ni ngiraga uguo ngeuria mbere ndindamba kumenya muteti no tono nyende kumenya kana Kavinga etagwo muteti to ni etagia giti agagituika muteti kana etagwo muteti ni undu wa qualification iriku iria ngituma ndathi kanitha gwitu kia maciri njiro ihiwe ndu kuingira we muteti ni tondu ni ndakiumirire ngitia giti kana ni undu wa criteria iriku ni andu aigana ateti umuthi makoragwo maugite metereire ihinda riao makinye no matiri mambiria gwitia ite na angikorwo ni tukwira riu ateti matikauka kanitha ri register no tukuiga haria kanitha-ini ya kwamurania Kristiano ateti na Kristiano matari ateti ri ni iriku koguo that's an impossible is a mission impossible ni raita mission impossible na gutiri hindi tungiambiria kuhingiriria andu amwe na ni uri ngiuga kanitha nduri hindi ungiurira maundu maria mari ground angikorwo kwina thina wa bururi thiini wa bururi no nginya kanitha uthi na mbere na kugweta na andu aingi ni mauga makauga ateti moka kwaria kanitha-ini eni tondu naguo na wateti mwa mathurire nigetha mathie makahunge uhoro makamenye uhoro nigetha wona magia na kamweke ga kwa interact na inyue makagea na ihinda ria kumwira niki ngingigiria ni ndathie Mwea heo kahinda ga kuga meri riu iria-ini irehete nigetha murimi wi Mwea akoragwo akimenya mucere ni gukorwo gatia nigetha akorwo na mucere thito ri ukimenya kana ni kwendio kwendia angiaga information yuri angiteithio no na ni andu othe mangiuma Mwea mahote guthoma maundu macio ni andu othe mangiuma Mwea mamenye meri ni iroka riu no nginya gukoragwo riria twathi kanitha-ini tutiheagwo kamweke ga kwigana kana gwitutura tuheagwo kamweke ga kuga maundu maria turamenya ma bururi ya nigetha akorwo gwika undu turona ndija tugoka tugeka atia tukamwira angikorwo ria ndaheo kamweke ringi ndi mujumbe ngoka ngakiuga ni turaririirie thiini wa bunge kana aro cianyu ni iguthondeko koguo thiini wa kihinda kia mwaka umwe mwiharirie mai ni mekuingiha ni ndahariria mukristiano ucio murimi kana murimi mukristiano eharirie nigetha ambiririe kurima wega tondu mai ni megwika atia angiaga kureherwo information iyo naga ukihariria koguo to hindi ciothe tuheo kamweke thiini wa kanitha ga guthie ati ni uteti utai na maana uteti uria tukoragwo naguo ni uteti urarehe kirigiriro kuri andu aitu ni uteti ugutuma mu biashara ucio wi Gikomba amenye onakorwo ndiratharirio nyumba yakwa maundu matigutura u ni gugacenjia muthenya umwe koguo njagio no kwihe hinya nyumba iyo ndiratharirio nyambirie kwenderia hau nja no ndigatige wira ucio tondu muthenya umwe ni ugeka atia macio ni maundu maria tuthiaga kuheana kanitha-ini
na koguo horo wa kuga kanitha ati no irugamie ateti matigathie kanitha ndigwiciria ucio ni undu ungi happen ndigwiciria kwi mu bishopu kana munene wa kanitha ugiciria in that direction o riria tui wega kanitha noyo turiratwira kana Bible itwirite very clearly ati andu aitu moraga ni kwaga ki umenyo ucio kai ugukiuma ku ithe ndukuma na ageni mugeni ukaga kamutigira kiugo kiu na mugatigo mukiuria kirathia atia tariu kuria uthaya ni kundu kwa macani mangiaga kwirwo direction ire ithui turona tuhana ta andu a mung'ethaniro no kuria no tabariri wa macani magie na mwihoko andu acio mangiambiriria kuoya matabanga magitemaga macani mao mathire o riria kwina mwirigiriro ati ni guka thirikari iria ngiuka gwika atia kumateithia ucio niguo mwihoko na mwirigiriro uria tuthiaga kumera thiini wa kanitha undu uyu ni undu mugeni gitaru kia Mount Kenya gutire gwakorwo na siasa cia gukanirira ati ni murabanganira guku na guku na ciambiriirie mirurungano ya mwaka muhituku inde tuonire hakuhi tauni ciothe gitaru giki ni ciagiire na ngahiha na gwatuikaga ona ni andu akuma kundu kungi moka undu ria wikuagirwo hihi ni wa kugeria kwahurania gitaru giki icunje itiganite undu uyu no kinyanire uhoro wa kwahurania gitaru ni undu wina hinya ndakwirwo ringi ndi mwicike ungithie ta riu urore thiini wa diocese citu thiini wa Mount Kenya igayanitio na ki Mount Kenya uriigua Mount Kenya South, Mount Kenya East, Mount Kenya what tondu igayanitio na githemba kiu koguo riu no ukorwo ukihingica andu a Kiambu ukimera otia Mount Kenya uriria kanitha wao uretwo Mount Kenya South na Mount Kenya something koguo ucio ti undu ungihotekeka na ni undu ukaga kaingi riria turakuhiriria ithurano na ukaga nigetha mundu agerie kuona kana no ahote kwenyura tariu Mount Kenya ungirora votes iria tukoragwo nacio kiria kiragerio muno ti kuoya andu othe a Mount Kenya marore direction iyo ni kugeria kwenyura 30% nigetha 30% ya Mount Kenya ungia 30% ya almost 9 million icio ni milioni 3 ugu gucira kuri andu marauga megucira nacio ni milioni icio maikete atia mamurikite no ti undu kuhotekeka na ndaugo ringi ni gukugerio njira nyingi andu aitu haria makinyite riu o muthenya kwagia na giko ta kiu handu ha gukua ngoro ni kumiriria maromiriria makiria andu aitu handu ha gukua ngoro ni kumiriria maromiriria mateke mada mathiere ira mahura makomiriria makiria na koguo ona ko no he aria mareka maundu macio de mahe advice igimera gacira kau maragera gatihotekeka ni mageria gacira kangi ni mathi methe mbeca turikire ku thirikari-ini ni muke marehe ma development na no ko macio no ko ni magathendura kanyamu kanini no bara kumierekeria kuri munene wa mung'ethaniro Gachagua ndikuona ta kuri hindi ikugena maciaro na ni turaigua andu aitu magikiuga aria me thirikari-ini maragi kuu ni undu wa gugetha ithu tuikaraga thirikari-ini tondu tuonanagia kiria giatuma tuikare thirikari-ini ingiorio wi thirikari-ini kingiaugire ndi thirikari-ini tondu ningumurehere stadium na ni yakiro ningumurehere barabara 183 kilometers ciothe ni ciatigire ciarihirwo 10% na ikambiriria ciacokire gukwama na thirikari ino ndi kuu tondu ndirariria murehero Kemri kana thibitari iria nene muno thiini wa Mount Kenya na ni twambirie gwetha donors na thirikari already ni identified donor ngauga ndi thirikari nigetha donor iyo yike atia ndi kuu tondu ndirenda Thiva Dam ithire na Thiva Dam ni yathirire ndi kuu tondu ndirenda Ngurubani ituike 24 hour economy na koguo ni njaririirie na tukauga ni tukuheo barabara cia bilioni ngima nigetha open to barabara twambire twa Ngurubani nigetha Ngurubani ituike 24 hour economy riu ingiorio wi thirikari-ini niki o ndagika ni ingiagwetire umuthi uyu ni tuguka hau ha maria ungiekire na maria matarekeka no tugiritiri maya ma kibururi turore kambi ya mung'ethaniro na ni utwiririe ati muikaraga mbunge na Mheshimiwa Rigathi na aikara thutha waku no Rigathi uria wonaga thaa ici tue wonaga hindi iyo uyu kuringana na wauga ni Ngai warehire niguo ahingie undu muna no ni kurerekana nayo kambi iyo andu ni maumirite kumururuka ni mbica iria iracorwo gwetirio ringi ndauona hindi ya mau kuri andu mathia mutitu no maikara gwikinya utuku ni maumire tondu mathire mutitu matumwo
mathi magatuĩrie kũrĩa rĩngĩ mau ikomaga na cikaraga na makĩmenyeka makona matigario kĩninĩro kuo magakiumĩra rĩu naguo na mũng'ethanĩro na ndigwĩciria nĩ ũndũ ũtarĩ wa nĩ ũndũ ũtarĩ woneka nĩ gũtũmanagwo ũkaigua ona ta rĩu ona tani rĩagwa ndĩ campaign-inĩ ciakwa nĩ ndũmagĩrwo andũ magoka na makauga twĩ hamwe no metereire campaign ĩcace marũge mwena ũrĩa mathi magatware information ĩrĩa ndĩnayo mwena ũrĩkũ koguo na rĩrĩa tũreka campaign ona rĩrĩa kwĩna kĩama nĩ kũmenyekaga kwĩna andũ a mũthemba ũcio na njoke njuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ thĩinĩ wa siasa kwĩ maũndũ merĩ makoragwo me very constant ũndũ ũmwe nĩ betrayal koguo betrayal nĩ ikoragwo throughout na ndigwĩciria nĩ ũndũ mũgeni na hatirĩ ũndũ mũgeni hau wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo interest o mũndũ nĩ arĩ interest ciake no ngorwo na interest ciakwa thĩinĩ wa kĩama tondũ nĩ ndĩrenda andũ aitũ mateithĩke no ngorwo na interest ciakwa thĩinĩ wa kĩama tondũ nĩ ndĩrenda niĩ mwenyewe ndeithĩke na rĩngĩ igĩikara ũguo nyone interest ciakwa ta itarahinga rĩu ngũthi gũciethera kũndũ kũngĩ ũcoke ũkĩmenye rĩu andũ nĩ marageria gũikia maitho nĩgetha mũndũ one harĩa angĩteithĩkĩra kũrĩ rĩngĩ mũndũ angĩrora one campaign icio ũrĩa irathiĩ rĩngĩ ndiĩhotana koguo no nginya nyambĩrie gũ-create drama kwĩharĩria rĩngĩ gũcindwo maũndũ maingĩ na niĩ ndikuona harĩ ũndũ mũgeni thĩinĩ wa maũndũ no kambi ya DCP na ĩsawa rĩrĩa twarĩ na hĩndĩ ya Uhuru rĩ gwatuĩkaga andũ othe nĩ mora na tũgĩtigwo twarĩ anga ngwĩciria andũ 10 na tikane 6 kana 5 thĩinĩ wa mbunge hakuhĩ 30 na 60 na kĩndũ twatigĩtwo nĩ about 12 or 15 there koguo rĩ twakĩrĩ anini no tũrĩ anini ũcio ũguo twarĩ anini rĩ no twarũgamire na ũma witũ na kĩhoto na muoroto witũ na maono maitũ na tũgĩikara kuo na twaikarie na ũritũ mũnene mũno wa gũsupport Uhuru wahũragwo nĩ kĩrĩndĩ hĩndĩ ĩyo gũsupport Jubilee yahũragwo nĩ kĩrĩndĩ hĩndĩ ĩyo gũsupport Raila wahũragwo nĩ kĩrĩndĩ hĩndĩ ĩyo no kuona we had three forces na no twahũrire na tũgĩikara kuo na tũkiuga tũgũkuĩra gũkũ tondũ kaba tũkue na kĩhoto handũ ha ũgacoka kwĩrira nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmĩrĩra kĩhoto hĩndĩ ĩrĩa twarĩ kuo tondũ andũ aingĩ nĩ magacoka merire na nĩ meriraga ona ũmũthĩ ũyũ gũtiagĩte o mũndũ ũrerira nĩ ũndũ wa gũkorwo ndarũmĩrĩire kĩhoto kĩrĩkũ njoke njuge atĩrĩrĩ gũtuĩka twarĩ na Rigathĩ kũrĩa bunge na rĩngĩ ndonekage very active thĩinĩ wa bunge nĩ gũtuĩka ĩyo tiyo yarĩ taranda yake no ngwĩre kwĩ mũndũ ũngĩkorwo na kĩheo gĩa gũtuĩka president ũmũthĩ no mũndũ ũcio ũngĩmũhe governor ndangĩhota kũruta wĩra mũndũ no akorwo tũkorwo na mũndũ wĩna kĩheo kĩa governor ũmũthĩ ũngĩmũhe senate ndangĩhota kũruta wĩra kũrĩ wĩ senate ũngĩmũtwara bunge nĩ ũndũ wa mĩtaratara na maũndũ ma bunge nake ndangĩhota gwĩka atĩa kũruta wĩra isitoshe kwĩ president ũngĩheo wĩra wa MCA aremwo nĩ kũũruta koguo mũndũ ena taranda yake na mũndũ agĩkamenya taranda yake harĩa ĩragwĩra mũndũ nĩ athiagĩra maũndũ-inĩ maingĩ na no kĩo mũndũ ta Rigathĩ ambire gũtuĩka mũmbunge mĩaka 5 nĩgetha o akinyĩrĩte taranda yake harĩa ĩkĩte atĩa ĩrathimĩirwo taranda yake rĩu ĩroneka wega ĩ hau ha gũtetera mũingĩ na rĩmwe nĩ ngeragia gũkirora ũguo ndĩ onyiki nyũmba ngeyũria ũyũ nĩ mũtigairĩ Raila Odinga nĩwe ũrakĩtetagĩra mũingĩ na tũkona nĩ araũtetera nĩ arĩkia gũthiĩ Raila angĩathire kwage gũtigwo mũndũ ta Rigathĩ rĩ bũrũri ũyũ ũngĩrĩ atĩa nĩ harĩ kaũndũ thirikari ĩngĩrenda gwĩka ũmũthĩ ĩgĩe na mũndũ ũngĩ reverse kana ũngĩka atĩ na rĩrĩa tũkwaria maũndũ maya magĩrĩirwo mamenye hatirĩ na mbara ũteti ndũkoragwo arĩ gũkorwo wĩ mũng'ethanĩro ti kũrũa ũrarũa na thirikari nĩ kũgweta ũragweta maũndũ marĩa thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka atĩa ĩkĩrũnga tondũ nĩkĩo gĩatũmire thurwo no andũ aingĩ nao monaga wario ũhoro wa thirikari makona tarĩ gacaũ gagĩtunywo rũnyondo rwa nyina tondũ karia no ũgĩka kareka atĩa no makariganĩrwo karia gaka ũranyua the expense ya ciana iria itareka atĩa itarathoma kana the expense ya mũrwaru ũrĩa ũthire erwo nĩ ekũrĩhĩrwo SHA 3,000 nawe mbiru ĩrendeka ya 100,000 ũnjĩre universal health care yagĩũkĩra ha agĩkorwo we ũrendeka ũrarĩhĩrwo 3,000 kana 4 no ũrendeka mbiru ya 100,000 ngũrania rĩrĩa gũtarĩ na scheme ĩyo na rĩrĩa ĩkuo rĩ nĩ ĩrĩkũ haya nĩ kĩũria kĩega kĩu
tuthie Mwea arimi a Mwea a mucere no gukaya marakaya mbica iria irathiũrũrũka mwandĩki witũ wĩtagwo Inaina wa Kĩarie ng'ano iria tũtũmagĩra cia ũrĩmi wa mucere wa mucoka ũmwona nĩ mũmũ ũrĩa ũngĩ ũromĩra thito twambĩrĩrie no thĩna wa maĩ wĩ na ndemu nĩ yagĩakirwo na ndigũcia mĩaka 5 nĩ mĩthiru kuma yarĩka mbere ya nginyĩte hau reke njuge Bwana Njoroge niĩ ndathurwo ũguo gũtuĩka mũmbunge wa Mwea mwaka wa 2017 thutha wa kũmenya economy ya Mwea ĩrũgamĩrĩirwo nĩ ũrĩmi na mũno makĩria ũrĩmi wa mucere na horticulture ta nyanya nĩ ndanyitire maũndũ marĩa ndendaga kũrũmĩrĩra mũno ma nyanya marĩ mahũthũ no nĩ maritũhire ndoka bunge nyanya ndendaga mũno itige gũcoka kwendio na kirĩti tondũ nyanya ciendagio na kirĩti ũkona mũrĩmi arĩmĩte eka 10 cioka kũhũrwo kirĩti ikahũrwo na ikohwo gũkũ igũrũ kirĩti kĩmwe gĩgatuĩka irĩti 3 mũrĩmi akauma akonokete ta mũthiko ũcũwe ndendaga nyanya ciambĩrĩrie kwena no ngarũmĩrĩra ũndũ ũcio Ngai agĩkandeithia nduĩke nĩ gũcoka bunge tondũ he watho ndekĩrĩ nda proposite na watho ũcio no ngaũrũmĩrĩra nyanya ciendagio na kiro o ta indo iria ingĩ we woka na kiro tũgathima nyanya kiro nĩ kiro cigana ona wenda kumba makonia maku wenda kumba irĩti ciaku ũmbage wambĩte kũndĩha na kiro naguo mucere twenda ingĩra ndiambire gũtengerera rũhonge rwa mucere ndambire gwĩka research na ndendaga kũmenya nĩ kĩĩ kĩngĩteithia mucere mũrĩmi ateithĩke tondũ ngurubani nĩ characteristic ĩmwe ahũri a biacara ingĩ arĩa moka thĩinĩ wa ngurubani nĩ mahotaga gũtongana makagĩa indo na nĩ wega na nĩ ngenaga na ihenya mũno na nĩ ũkuona andũ mena tũindo ngurubani nĩ wega na nĩ ngenaga tondũ na ithuĩ rĩrĩa kwĩna andũ mena tũindo nĩ kuga andũ aitũ nao nĩ marona andũ aingĩ akũmateithia no ndarigagwo nĩ kĩĩ gĩtũma kuma mwaka wa 1958 mũrĩmi wa mucere atuĩke no gũthĩnĩka arathĩnĩka na ndanaheana rũgano rwa mucere ũrĩa wambĩrĩirie gĩikaroro gĩkĩ ũrĩa umire kuma hĩndĩ ya mau ũrĩa andũ aitũ nĩo menjire makanaro marĩa wonaga kũu na moko matienjire na tũragita nginya tũgagĩkinya harĩa tũkinyĩte atĩ mũrĩmi wa mucere agakorwo no gũthĩnĩka na identify kana ndamenyire maũndũ maigana ũna marĩa matũmaga mũrĩmi atuĩke nĩ arathĩnĩka wa mbere warĩ marketing ya mucere ũgatuĩka mũrĩmi witũ nĩ ekũrĩma no mucere na nĩho njugaga Mheshimiwa Nderitu nĩ ekire wega nĩ kũruta andũ aitũ kombo-inĩ wa mucere akĩmaruta kuma thirikari makahe independence ya mucere no mahĩtia makinyire nake amakinyia harĩa makinyirie no ndumonire akĩaga kuona kabere ka marketing kana ũrĩa mucere ũcio ũngĩtuĩka nĩ ũgwĩka atĩa na rĩrĩa onire ũguo rĩu akĩehera o ta Moses ũrĩa ekwĩrĩire akiuga inyuĩ kinyaga ikana niĩ ndamba gwĩka atĩa Joshua nĩ oke ndamba gwĩthiĩra rĩu marketing yarĩ ĩmwe ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo warĩ kĩndũ gĩgwĩtwo infrastructure nĩ ĩteaga mbeca nyingĩ mũno na andũ aingĩ matiũĩ atĩ mucere rĩrĩa warĩkia gũkũra warĩkia gũtemwo nĩ tũragita wekĩrwo makonia nĩ ũkuagwo hakuhĩ o kilomita kana kilomita 2 nĩgetha ũkinye barabara ĩrĩa ĩngĩhota ningĩ gũcoka gwĩka atĩa kumĩria mucere ũcio kwa infrastructure tweka mathabu hĩndĩ ĩyo twenda commissionire kamĩtĩ yarĩ na nginya andũ a agriculture Ministry of Agriculture and National Irrigation Authority county government tukĩgĩa na timu yaikarire thĩ gwĩka research nĩ tuonire infrastructure nĩ tũmaga andũ amwe mate almost 240 million in terms of infrastructure tunyoni na tuo tuonaga twari era-inĩ na twarĩaga 270 million nĩ ũndũ wa kĩ tunyoni tuonaga na nĩ tũgĩ mũno twarĩkia kũrĩa Mwea tũmbũkaga tũgathiĩ Ethiopia tũkarĩkia Ethiopia tũgathiĩ Tanzania tũkagĩa na sako tũgoka Kenya rĩu gwĩka atĩrĩngĩ koguo tũgĩcoka tũkĩona ũhoro wa management ya maĩ naguo nĩ ũndũ ũkoretwo wĩna thĩna mũno nĩ ũtũmaga naguo tũte mbeca nyingĩ mũno for example kare Mwea scheme ĩrĩ yothe the old scheme yarĩ about 26,000 acres ya mucere 26,000 ũngĩrora rĩu mucere ũrĩa producer kana wagĩrĩirwo producer average ya ngonia 20 per acre imwe nĩ igĩthiaga mo wagĩrĩirwo gũkorwo more than half a billion bags cia mucere o mwaka koguo rĩ harĩ half a billion cia mucere rĩrĩa twate ta eke gate ngonia 10 ikaruta 10 handũ wa 20 rĩu nĩ twathiĩ tuona almost 200 bags ũngĩtara mbeca icio na thogora wa kĩndũ 8,500 harĩ ngonia nĩ kuonania maĩ maiki currently nĩ maratũma bũrũri ũyũ witũ na nĩ njugaga tikiti andũ amwe marate nĩ bũrũri ũyũ witũ ũrate almost 2 billion
o kimera ni undu wa mai 2 billion na iraga niki o gutuika ni turemetwo ni kurikia kanaro cikurukie mai ma Thiva na twake mini dams. Njiraga andu ta riu rui rwa Thiva, damu ya Thiva ingihingurirwo mai tondu maroka makagerera maeka-ini magacoka makaigira rui rwa Thagana magathii iria ria Muhindi. Mai macio no mage guikara uria tungienda, no muoroto wari kugia na kiru gitagwo mini dams, gugakorwo mai macio maroka ni marasavu area fulani, hena kadamu ke hau bakamba kuhudi mai kuria kwina kadamu, kuria kwina kadamu nigetha mai macio magakinyaria. Tubataraga mai almost 2 months only. Mucere macio mangi ona tutina bata namo. Mai macio no twari na ka plan ga kugia matuike cyclist tariu cycle maga cycle tariu mwena wa Mwea West mai maingi thutha wa guserve maeka maria mekuo mai macio mothe macokaga kugera karugi getagwo Murangu magakingira rui rwa Thagana mageka atia na hau Murangu hau haria Rukanga ni possible kuhura mai macio komu na mathiururuke round 2 kana 3 mahunie micere kamwira macokete gwika atia riu bilioni ici turate o kimera ri ungihura kimera maita maringi matatu tondu tukaona main crop tuli mucoka na ni tuli kindu twitaga second crop maita macio matatu ungirwa icio ni bilioni 6 thiini wa mwaka bilioni 6 no ukorwo wira ucio wothe ndiraria ni muiganu gwika tumaundu tu twothe turauga na no ni turagia ni urimu kana ti urimu tukinaguo tuhana ta bururi turaikorwo turate bilioni 6 o bilioni iria tungihota gwika maundu macio turauga ri ciake kanaro ciake tudamu tu ndiragweta hagie na cycling ya mai masavu andu anyanya haria Rukanga na Riandira macoke maingire micere-ini ringi turate bilioni icio niki tukwaga mubango. So uria turauga ni atiriri we are losing a lot of money kana turate mbeca nyingi muno ni undu wa wagi wa mai na ni iri nginya mathina maguo ni ire mathina maguo andu matari mamenya kana maria metagwo hidden repercussions na hidden problems. Atiri wo muthi yo andu amwea ni anini muno muthuri kana mutumia ringi egukoma toro muiganu kana agakoma nyumba tondu tuko no nginya okire arore kana ni gukire tumai ahingurire kuigire kaeka-ini gake riu aikarite kuria maeka-ini etereire aigue kana ni meka atia tondu me makinya ni meranaga makira ni moku riu we nayo gakihingurira nigetha wiki atia ucio ni muthuri utanarara nyumba ucio ni mutumia utanarara nyumba micini iguikara imiega kana ndiguikara imiega githiru gutiaga na repercussion ko mathina maria twina mukuria ni maingi marareho ni mathina maya icoke icitoshe thutha wa guthinika na thutha wa gutengonia 10 thiini wa kimera thiini wa eka yaku ukonaga andu maragetha handu ha kugetha ngonia 20 mundu aragetha ngonia 7 very hurting. Thutha ucio ugacoka ukongerera micere no ningi ni ukire mucere uria ume ciringi 85 riu pa kilo per day uroka riu ni ukire 70 kuria ni uteire yield ya mugunda guku ni wate pricing mathina no ukagia makumiria tunyoni na tutiramenya kwina mathina no tuguka kuria ukona murimi wa mucere atangigia na mundu kumuteithia na ko no mahuthire research yo twekite hindi yo mutongoria uria wiku riu wa Mwea no ahote guteithia andu acio wa keri marketing hari kaundu twekite na thirikari ya Uhuru ni ndathiite na nga discover hari nyamu twetaga legal notice number 15 of 2015 yaragio horo wa strategic food reserve na thiini wa strategic food reserve ni gwekirago bilioni 2 mwaka cia guteithĩrĩria kugura cereals stabilize irio thiini wa bururi ona mathogora na 2 billion icio ndarĩine tukahota kuheo bilioni milioni 600 hari 2 billion icio ingĩ igagĩthiaga kugura mbembe 600 ni ciahotaga kugura mucere thiini wa Kenya to Mwea wiki na ikagura Mwea na igacoka igakigura nginya na guku Bura na kuria kungi na mucere ugakigia stable ugatuika stable riu ndironire thirikari kuhitukira Kenya National Trading Corporation mokite Mwea na andu itu ni ngumathaitha ni matige kuhenio na kindu kinini let them not be on a comfort zone ni morie kiria gikiao tondu riria gwokirwo ni Kenya National Trading Corporation mokire na milioni 200 na milioni ici 200 last year matinarehe na haria ni twaheagwo 600 million every year handu ha guthie riu ikinye bilioni haria twarikari na thirikari ya Uhuru riu ningi icokete thutha igoka 200 million 200 million
no igurire ndio ndio ingigura ngonia cigana cia mucere hari milioni 500 ma ngonia cia micere ire ruma Mwea. Koguo ri andu itu no ndimorire mere matikahenio na tumaundu tunini ni magiro ni gwitia kira gikiao ni magiro mere andu acio moguka mero twaheago 600 ikagayani ithu andu amwe tuganyita 400 ire ingi gathi Githumo na ire ingi gathi kuria kungi riu twaraheirwo 200 milioni na moka marauga orire ni matumirite milioni 110 koguo itigitwo milioni 90 ire ikugayano igure mucere uria wi Mwea itire effect ile ho ni kindu kinini muno koguo ri maundu maria twari namo ni matuikite reversed kana magacoka na thutha na ni mundu auga ni maundu maria ndirona Mwea ndikwenda kwigana ndaheirwo miaka yakwa 5 no ni njui kwi interventions kana kwi tu maundu tumwe ndeheaga time kurora na kurigiriria kau ni kamwe ndiaumire hindi ona imwe ngĩigua ni turaga mai na githemba kiria turaga ihinda ria miaka 5 na twari kuo. Kiuria giakwa nikio gigito kuri andu marauga ati kwaga kwa mai no ukorwo ni strategic urikane he cira wigoti-ini wa kugiria kurehe kwa mucere metric milioni 500 iria ciari last year na gwituika ciambeire ho nuthu nitugucoka kuongerera ingi na niguo gukirieti kwina thina kuri andu marauga kohoteke kana mai maya marahingwo niguo kuonania nima mucere uria wi guku bururi-ini ndungigana. Reke njuge mai ti kuhingo marahingo gutire ndagwetwo ringi ndauga ni kanaro itari ciathira mai ma Thiva Dam mangihingurirwo mothe etago mahinguriro mangiyura rwe rwa Thiva maria macoke maune matura mamwe ta kuru twitaga marura wothe riu kugikorwo kwi flooded to mitaro ndiri yathira na thirikari uko kuhura njaro igoka ta riu ni kurathondekwo barabara cia kanaro kona kana no maranyorokia no kanaro iria main iria agirwo kurekirehe mai gutiri matiri maratirathondeka no gukuiguru ni ukona turagita no kunyorokia tureka atia turanyorokia kwaura ri munyorokia ucio thire kimera wona kwara ri ningi turagita turia turauke ringi tunyorokie thina witu ti undungi ni kanaro ithire na tucoke tugie na mini dams icio ndagweta tu mini dam gukagĩa na mini dam nigetha tuhudi mai macio matige guikuruka rimwe migunda maumite mahote guikara kundu kuriku na tungika uguo bururi micere yo turarehe ni ona hindi yakwa ndiatindagirwa muno na urehi wa micere kiria ndekaga ni kuhinga market ya mucere ucio tukaria na thirikari na tukarikanira ndatigitie ndatwarite proposal utuike watho na ni ugatuika watho muthenya umwe ngai andeithia ati honge cia thirikari yako ni borithi itikanare mucere wa nanja ciria wagu thibitari itikanare mucere wa nanja mathukuru ndukanathie thukuru ukore ni gukora mucere wa Pakistan itoi ici irarehe mucere ni ithie na mbeni ona ndiaumire ndiakiririo uguo ngiciria twina mucere uigana ate thiini wa Mombasa as honge ici cia thirikari itiragura mucere wa Pakistan we mundu kiumbe wenda guthi kugira mucere ucio tondu wa bunda na ng'ombe ucio ni mucere uria ukoragwo rejected thiini wa Pakistan ugakorwo wa food reserve yao yatuika expired ni mucere ucio thia gugeka auction ugakireho kundu kuriku ndugeciria ati ni kindu kiega muno tukoragwo tukiria mucere ucio ungiahutukanio ka mucere kanini ka Mwea ona we mwene njoro ge gwaku ndungirika riu ngiugaga aria mekwenda kuria marie no honge cia thirikari itikanarie mucere uriku na nikio wonaga hindi yakwa o mwaka ni gwakorwo na market Kenya National Trading Corporation ni yahotaga kugira mucere Mwea no riu ndingihota kugira tondu igukegire irehe thito-ini ciao na gutiri kunu marendia wona riu thina wokagira hau koguo intervention nikio ndauga gwitu maundu tumwe tutahanikaga na ndirona ni tura reverse maundu maingi muno thiini wa Mwea ta riu ni hindi yakwa ndiaumire ona imwe nyonete thukuru aciari magithie na mathigi ati nundu wa headmaster kana thiini wa principal ni ekire ni aremirwo ni kumanage ni kuonania ugicokia kiu ri ni gwenda ukiongerera hau ni gwenda ucokanirie ni tuonete cukuru ona Mwea cukuru ni ciagite arutwo grade 10 ni gugweta ho njuge iyo ni intervention ya mutongoria to guthurwo akari migate Nairobi kana akanywe cai kana agende mubunge there is a lot na ni require a lot of sacrifice na ndera nginya ciana citu irietite ni irore mutongoria maria makoretwo meho na mundu athome na mundu kwenda gutuika mutongoria mwega ni arumirire mundu anakorwo na agatuika successful na kaundu kanini intervention ya mutongoria
nä koragwo very important akorwo nä thukuru ukamenya go thukuru ri ra manage bodi irathi atia akorwo hena tufununu twa inegene ringi kinyira aciari ugacera thukuru iyo tau ndina mayama mbere ya aciari Kangai primary mathiete kugoma kwi mwarimu ningi akoretwo thiete kwi mwarimu na ngamwira waga ku improve thukuru ino ni ugwika atia ni ukuma Kangai primary ni imwe ya iria ikoretwo igika wega muno na ni imwe ya iria ndambire ku renovate na ihenya muno ehana ta motivation ya thukuru iyo ngeigua riu ningi ni kwambiria kugia mugomo no ngaigua kiha muno wagweta uhoro wa ciana kwaga guthie thukuru citu hindi itu ni kuongerera tungagirira mathukuru na no ngwete thukuru cigana ona ndongereire hindi iyo na ndarikia guciongerera tuka make sure ni kwagia na motivation ya ciana guthomera kundu kuriku tondu hari ugwati munene muno Njoroge wa mwana kuma hari ari agathiaga kilomita ta 5 guthomera thukuru ingi no ndu ucio niguo ndengeragia kweheria thiini wa Mwea tondu ciana icio riria no githomo riu thuku ici mundu endagwo agakinya tene mwana no nginya haririo thaa 10 gutikiri ngari ta ici cie guku Nairobi cia gutwara andu mathukuru ni mwana akoyo ni mwanake wa boda boda thaa 11 mwana wa muiritu agekirwo boda boda ona tigane na kia itu mariega gwiciria Mwea tu kundu kumwe kungi na thina muingi muno mwana ucio gwikirwo thaa 11 atwaro thukuru marikanire oke amugire hwaini kai mundu atari mundu kai wendo kuma na kugithiro gukimoro hau kira gukugire ciana ici thomere githi toro hau mwana wa mwanake nake akuo ni mwanake atwaro acoke agiro atwaro mwanake wambirie kuriria ni kuringi ingihota kuona kina mwanake innocent wa boda boda amwire ungienda kunyua no uthire kuna ungienda gwika no wiki ona tigane na keitu wa boda boda na ndimacokerie ngatho makoretwo mariega gwiciria bururi ta Mwea ungi ni muharaganu riu ndiendaga ciana ciumage guthie guthomera na nja ndendaga cikare ha tau ndoni thukuru imwe ya Kithiriti na ndaigua kiha muno ni nyu muramitangathaga ina ciana ithatu Kithiriti yo yana thirite no guthira ona hindi yakwa no mbere ethirite ni ndetwarire kuo na ngiuga ni tukuhe thukuru ino riri mweru ndacenjirie nginya uniform gicoka ngiuga ciana iri gukorwo ku mwaka mugima riu hatiri muciari ukuriha ki na thukuru igicoka cokia andu njokete kuona ningi thukuru iyo atiri wi atigo na ciana ithatu nikiha na ngwire to kwaria njaragia ni njikaga giko haria guhota na haria Ngai ekuhotithia mbere njambe njokerie anake me haria Kabatiro a boda boda matongoretio ni mwanake ogwitwo Muriithi hari ciana igiri cia hau Kabatiro irahanite ta itekuhota guthoma tondu aciari ao matire no hoti na nie ndaiguire kurira maithori ciana icio twi andu a boda boda na maundu matari mega no wiurie ciana cia boda boda anake macokaniriire makauga anake matikurira meguthoma na makahota kumagurira mubuto mwanake na mwanake akagurira mubuto na akagurira shati imwe magatigaria shati na iratu na tai na burana ria ndiraiguire undu ucio ndirera matonguragia foundation yako Kavinga Wachira Foundation matengere kuo umuthi uciana icio cikithiriti koguo ciana kuri urakorie ciana ithatu riu umenyeti ithatu ni ciongererekete na endiratangathire na aciari akithiriti manjigwe mwana wothe wagite guthie thukuru iyo ati tondu ni agite uniform kana gathi no kangi ni oke anyone ni ngumutuma kwi foundation yakwa Kavinga Wachira Foundation Kavinga Wachira wa Thayũ Foundation na athie na ni eguteithika tondu ndakwira ringi to kwaria njaragia kwitu maundu tumwe njikaga oro kahoro ni tari mumbunge na ni kio ndikire wira no kaundu karia Ngai arandeithiriria no ndirahota gwiko kanini njuge riu uria kuhana tau ndaikeno unfortunately ngompeago na aria mari atene ajumbe no aria mari atene othe maikarire miaka 10 ni njikarite 5 na nyendaga aikari aitu a Mwea makingompea na andu acio ni mamenye ni mahete miaka igana ni mahengi 5 tuiganane na andu ariku to riu current riri na thina muingi muno mwecimu ndera turikirie hau na nenjo ni gugwita muthenya ungitwaririria maundu ma githomo tondu ni ciana nyingi muno na ihinda riri itariringira grade 10 ni undu wa itumi tigani ni njigua ke hato ni mwene tigani githomo ni ndaturaga nyendagia
ndaragia maembe harĩa Sagana stage maembe na meru ndakurio hau ni kuhituka kigeranio gĩa standard 7 na njugaga nĩ kĩmungu tondũ kĩu gĩatikagwo A na B na C gĩtikie na B na C mathabu ngĩkorwo ndanyita A gĩthũngũ B etagwo general science tene nginyita C ngĩtwo Baricho kũu nĩ kũrĩ maica makwa mambĩrĩirie nginya gũthiĩ university gwakwa kwaumire hau koguo mwana nake no akorwo mũthĩ agĩtwara boda no akorwo maeka-inĩ ma mũcere no ateithio na agatuĩka gũtuĩka ũteithio wa mũciĩ wa mũndũ ũngĩ. Thank you very much nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ndĩna rore kamera ĩno warĩrie mwĩrorerio mwĩre ciugo ciaku cia mũthia. Mbere o ũrĩa njugire nĩ ngwenda ma Kenya tũhoere bũrũri ũyũ witũ tondũ maũndũ marĩa tũrona nĩ maũndũ maritũ na nĩ maũndũ mataratũtwara wega. Njoke njarĩrie andũ arĩa merĩgĩrĩirwo gũkorwo marĩ ahũranĩri a itĩ ngũrani cia iturwa ndĩmere tũmaũndũ tũrĩa twambagĩrĩrio nĩ tũthegeaga na twathegea nĩ tũtuĩkaga mwaki na mwaki woka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũgatũcina tũrĩ ithuothe. Kĩũndũ kĩu nĩ ndakĩonire harĩa Kagio tondũ rĩu niĩ ngĩtuĩkĩte ndĩ gatagatĩ andũ arĩa marĩ ambunge a tene othe nĩ maraikĩria mahiga andũ ethĩ arĩa nao marenda itĩ niĩ thũ yao number 1 rekei ndĩmwĩre inyuĩ arĩa mũretha itĩ andũ anini niĩ ndĩ thoguo ndĩ baba wanyu no ndĩmũtarire na ndingĩmũtara gũthiĩ gũcaria anake maugagĩrĩrie thoguo kana mamugĩrĩrie niĩ ũguo ndigeka no mũmenye kamwaki kau mũrathegeia kau o inyuĩ mũgũcoka mũrĩane o inyuĩ andũ ethĩ we ũgũthiĩ wethe mĩkoro wethe anake moke manjugĩrĩrie ũmũthĩ ũrĩa ũngĩ ethe augĩrĩrie kabinga rũciũ rũngĩ we mũnini ũgetha wa kugĩrĩria mũnini na nduthũrano nĩ igoka. Koguo njĩre andũ aitũ twethe itĩ na njĩra ya thayũ. Andũ aitũ nĩ mekwamũrania niĩ nĩ njugaga njĩtagia ta rĩu ndĩracokire gwĩtia gĩtĩ thutha wa mahoya maingĩ mũno na gũikara thĩ na tungatĩri na njĩra nene mũno tondũ ndĩrageragia kwĩyũria kĩrĩa kĩngĩtũma no ũkũrũ wakwa nduĩke nĩ gũcoka gwĩtia gĩtĩ ngarigo na ngona ta itagĩrĩirwo nĩ gwĩka guo. Mĩaka ĩrĩ ĩrarĩ ya mahoya ĩrarĩ ya consultation na no hote kũgweta maũndũ ta 10 marĩa maratũmire njuge nĩ ndatua matua ma gũcoka bunge ĩyo ona ndĩ mũkũrũ. Ĩmwe yayo na ya mũico nĩ gũtigĩrĩra ndĩ ũmwe wa arĩa magathiĩ bunge mena mũsimamo atĩ ũmũthĩ ona tũngĩthurwo na tũthurwo na president ũrĩa andũ matarenda na twage gũcenjia wĩtĩkio witũ no tũhote gũikara thĩ na tũ-impeach president ũcio na inũke. Koguo no nyende gũtarwo mũthuri ũmwe ũngĩtuĩka wa gũtara arĩa na kũmĩrĩria arĩa maroka atĩ no ũthurwo wĩ mũng'ethanĩro-inĩ na ũikare wĩ mũng'ethanĩro-inĩ na ũteithie andũ anyu na makũre na ũhote gũteithia nginya bũrũri. Thengiũ mũno nĩ njũĩ no tũkũnyitanĩra rĩngĩ mwecimua na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa mahinda maku na gwĩtĩkĩra kũgayana na ithuĩ muonere waku wa maũndũ. Onakorwo no ũnjĩtage o mũthenya ngwĩciria kwĩragwo kuici kwingi kuona mengi nĩ maũndũ maingĩ tũtanagweta tũtinakĩaria nginya ngahĩ hore ciũkaga no nĩ twagĩte gweta ndinarĩkia mamwe ndakwĩra ndĩna maũndũ ta 10 nĩ ngwenda mũthenya ũmwe ũnjĩte haha ũnjũrie gĩtũmi gĩakwa gũthiĩ kũng'ang'ana handũ ha gũthiĩ kũrĩa tũindo twaku hurũkĩte ndagĩrĩirwo gũkorwo njikarĩte no rĩu ngeyũria atĩrĩrĩ ndaikara thĩ nakĩo kĩheo kĩrĩa ndaheirwo nĩ Ngai rĩ ndakĩrutithia wĩra na ndinarĩkia ndathi toro nĩkĩ. Thengiũ mwecimua na nĩ thengiũ mũno. Asante for coming. Mwĩroreri tũkũnyitanĩra mwecimua Kabinga wa thayũ kuma kũrĩa Mwea no igua muonere wake wa maũndũ na no arathiĩ na mbere gũtũtarĩria na thĩna ũrĩa ũgũmĩire Mwea arĩmi a mũcere augatia atĩ nĩ maĩ gũtarĩ maĩ mekuo no mĩtaro ya gũkinyia maĩ kũrĩa magĩrĩire nĩyo ĩtarĩ mĩgathĩke gatagatĩ wa mathĩna mangĩ